Hĩndĩ ya kumagaria arutwo kenda kuma thukuru wa guthomithia kothi cia moko wa Thika, aria marĩ thabarĩ-inĩ kwerekera mabũrũri ma Italy na France kũnorwo makĩria kothi-inĩ cia ũrugi na ũgendi, nĩrĩo thirikari yũrĩtio kũhingũra mĩeke ta ĩno. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru Julius Mwangi wa Kahara, kũrĩ na mĩeke kĩhĩri ya mawĩra ma moko mabũrũri-inĩ ma Europe, mawĩra marĩa mangĩoneka kũrĩ arĩa mathomeire kothi cia ũrugi na ũgendi, na ũguo aciari matibatiĩ gũikarana na ciana mĩciĩ, akĩmoria kwĩhĩka kũmathomithia nĩguo kũgacĩrithia rũciũ rwao. Kothi cia moko ta rĩu cia mĩkawa na tourism na plumbing nĩ ngwĩciria na laboratory ya plumbing na electricity na maũndũ ta mau, icio nĩcio future ya bũrũri ũyũ. Nĩguo ũteithie aciari gũkinyanĩria kĩroto gĩa ciana ciao, thirikari yũrĩtio kwambia kũhe arutwo arĩa mareka kothi cia moko ngombo cia HELB na ũteithio ũngĩ wa kĩmbeca, nĩguo kũnyihia mũrigo mũritũ ũrĩa aciari mathiĩte na mbere na gũtitika, makĩria rĩrĩ thogora wa mũtũrĩre ũthiĩte na mbere na kwambatĩra. To facilitate, to make it easy for students to obtain loans from the government and even bursaries, nĩguo makĩhota gwĩthoma. Aciari nĩ ahinyĩrĩrĩku mũrata wako. Arutwo kenda bũrũri mũgima nĩo megũkorwo magĩthiĩ mabũrũri ma France na Italy. Thukuru ũyũ wa Thika ũkĩgunĩka kũruta arutwo othe na matanyĩtwo gũkorwo nja magĩthoma kwa mĩeri 3 na thutha-inĩ kũhũndũka mũciĩ kũrĩkĩrĩria mathomo. Makĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũmaumagaria, arutwo aya nĩ makenereire mweke ũyũ na njĩra nene, makiuga nĩ ikinya rĩkũmahingũra meciria na kũmahotithia kuona maũndũ na njĩra nyandandũku, makĩranĩra kũhũthĩra mweke ũyũ gũthondeka rũciũ rwao. Ndathiĩ France nĩ ndacoka Kenya nĩ ngakorwo ranĩte cuisines ciao iria ngũthoma na kũu na nĩ ngũka ndĩci apply Kenya. Iyo course ngoragwo nayo ndamenyithirio biũ, rĩu ngoragwo nayo biũ, ona rĩu ndĩrathiĩ France ngũikara kũu. Onakorwo nĩ ngũcoka gũkũ njoke nyanjie wĩra wa hospitality. Oho arutwo aya nĩ morĩtie thirikari kũgacĩrithia mathomo ma kothi cia moko bũrũri-inĩ, makiuga kothi ici nĩ cia bata harĩ mũbango wa kũnina wagi wa mawĩra gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ. Mũbango wao arĩ kwambĩrĩria biacara marĩkia mathomo mao na kwandĩka aruna ao sekta-inĩ itiganĩte. Thirikari mahote kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ, especially arĩa mareka kothi cia moko ta mechanics, hospitality ĩno itũ. Wanafaa waitilie manani because ni chance poa if students from Kenya we tukitoka nje we interact with other people, tujue culture yao. Mwena-inĩ wa aciari nĩ makenereire ikinya rĩrĩ, makĩhoera ciana ciao kũgacĩra makinya mabũrũri-inĩ macio, makiugwo na matirĩ marota kana gwĩciria ciana ciao no ikinyithie makinya nja wa bũrũri. Rĩu makĩhoya mweke ũyũ kũhingũra mĩrango ĩngĩ ya gũteithia ciana ciao kuona ũboco wao mũthenya. No ithuĩ gũtirĩ ihaki twĩtĩtio kana tũkerwo atĩ twĩna ũndũ tũrabanga ithuĩ ta ithuĩ tũratwara ciana, no nĩ thukuru guo mwenyewe hamwe na Ngai ũrĩa matongoretie na akamahotithia. Thania maigũrĩre mĩrango o tondũ maigũrĩre mĩrango kũu mathiĩ amaigũrĩre mĩrango ĩngĩ mĩnene mabote kũruta wĩra kũu. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma taũni-inĩ ya Thika kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndũng'ũ.